Inspector General wa borithi Japhet Koome nĩarutĩire mũkana arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja igũrũ rĩgiĩ ũthũkangia wa indo kana kwagagia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa rũciũ. Kesho watu wanaruhusiwa kuja City Center, uko huru kwenda mahali popote, lakini kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtema kuni. Koome augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ na watho, akĩgweta atĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩthingata matirakuruhania ona hanini ahũri biacara arĩa indo ciao irigagĩrĩria gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mimi kama Inspector Generali hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali? Mũgarũ na kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa andũ kĩhĩri maikirio ngono no magĩcoka kũrekererio, rita rĩrĩ rũhonge rwa borithi rugĩte arĩa makanyitĩkana makĩagarara watho megũikara thĩinĩ kwa ihinda iraya mũno. Kesho siweki mtu kwa Prado yote nita arrest whoever you are, ni kurusha we kwa Land Cruiser nyuma, uende jela ufungwe milele. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kiumia kĩhĩtũku, maabitha a borithi matietĩkĩririe arũrũngani kũingĩra taũni-inĩ ya Nairobi. Koome akiuga ona rũciũ magakorwo maitho taũni-inĩ ya Nairobi na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Unatoka kwa estates, kutoka kule tunakuona uko na nia ya kuleta vurugu, tutakuhudumia uko kwa estate, na tuko tayari jameni, tuko tayari, tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa city center ati aharibu mali. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgitĩra Akenya na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nairobi, andũ makĩũrio gũkeyumĩria na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ta mũtugo. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Tuko na wageni wengi kwa jiji letu, many foreign missions, na hatutakubali kabisa kitu kibaya kifanyike kwa jiji letu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.